Mothe wĩhũrithanagia. Ni vanity. Ah, na you know the only thing is that mũndũ ndariaraicaga ũguo. Aca. Ona ũngĩthiĩ mathiko. Ona ũngĩthiĩ kũ. Ona kũhunjio atĩa. Ona kũhunjia atĩa. Gũkĩragwo we wĩ muoyo, we wĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona ũngĩrwo atĩa. Wĩrwo atĩ maũndũ maya wĩtungumanagia mũno igũrũ rĩamo. Nĩ ma tũhũ. Nĩ tũhũ wa tũhũ. No ũyũ ona ũngĩkorwo na ngari cigana, nĩ ndingĩgũcokerera haha ũguo. Ona ũngĩkorwo na ngari cigana atĩa. Yes. Ona ũngĩkorwo hana atĩa. Ona ũngĩkorwo wĩ nyũmba yaku ĩhana atĩa. Macio nĩ maũndũ tu ma gũkenia maitho ma mwĩrĩ ũyũ. Yes. From there, hakuna lingine. Utawekwa kwa mchanga. Yes. Na tarĩu ona ũngĩtinda atĩ uge hau kaburi gaku anga nĩ ũkenda gekĩrwo tairũ. Hewana. Na mbica yakwa ĩcorwo hau. Ĩkorwo ĩkĩrĩtwo hau. Kanyita. Na ĩkorwo na tũraco. Atĩrĩrĩ. Na nĩgetha ũmenye gĩkuũ kĩ hinya rĩ. Gĩkuũ kĩ hinya. Let me tell you. Atĩ gũtirĩ mũndũ wanacoka gũcokia ngatho. Yes. Acoke auge nĩ njĩtĩrwo andũ acio. Acio mokĩte gũthika. Mokĩte gũthika. Ndĩmacokerie ngatho nĩgetha njoke ha. Haha. Haha. Gũtirĩ. Aca. Wanacoka. Atĩ gũcokia kĩ? Ngatho. Ngatho. Nĩkĩo ndakwĩra nĩgetha ũmenye gĩkuũ kĩ hinya. Ikaraga tu o wĩiganĩire na ũgakĩgeragia na ũgakĩenda Ngai. Tondũ ningĩ ũgĩikara wega ti ũru. Wagĩcoka wakĩririkana atĩ kũrĩa ũragĩthiĩ ndũĩ. Ndũĩ. Kĩrĩa ũrakora. Kĩrĩa ũgakora. No nĩ ũĩ kĩrĩa ũgakora as long as wĩ mwĩtĩkia. Yes. Wanyita? As long as you are a believer, nĩ ũĩ kĩrĩa ũgakora. Wanyita? No wĩ gũkũ thĩ ĩno rĩ. Wĩ gũkũ thĩ ĩno. Ai nĩ kũrĩ ngia imwe wagĩrĩirwo gũkũrekarekia gũtigana nacio ũkekĩra thĩ igakorwo ĩrĩ o free. Mĩtungamanĩrie ĩmwe no ya tũhũ. Yes. Ndakwĩra kata, let me tell you, mũthenya ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ wahurũka. Ũtuĩke atĩ ndũrĩ thĩinĩ wa muoyo-inĩ ũyũ rĩngĩ. I'm telling you, marĩa mothe tũngĩka na kĩrĩa gĩothe ũgakorwo wĩ nakĩo, you are stripped. Yes. Na ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, tondũ no ũkorwo ũmũthĩ ndiramenya kana Mũthoni nĩwe ũkũmatongoria, kũmatindĩka na kũrĩa. Gũthomagwo rĩtwa mwĩrĩ. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ. Wĩragwo nĩ mũkũmenyithio. Gĩkuũ kĩa ng'ania. Nĩwanyita? Ũrĩa ũrarĩ ithe. Kana ũrĩa ũrarĩ mũthuri. Na ithe maciaranĩirwo. Twaika igũrũ kau kĩanda rĩ. Ũgakĩigua atĩ mahoya. Na mĩbango. Yes. Ya mathiko. No ĩrathiĩ na mbere. Kũrĩa gwake mũciĩ. Na kũna. Na kũna taũni nyũmba ĩtagwo na kamũkawa ĩtagwo na. Ũcoke ũkaigua atĩrĩrĩ, ti kata. Kana ithe wa Ngarĩ. Aca. Kana mũthuri wa Nyokabi. Aca. Mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo thaa 3 cia rũcinĩ. Na mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Ona wathiĩ Macakai, ti Macakai-inĩ mathiko-inĩ ũiguaga atĩrĩrĩ. Arĩa marakua mwĩrĩ rĩu nĩ meharĩria. Bamĩrĩ. Matongoretio nĩ mwana wake ũrĩa mũkũrũ. Ti arĩa marakua Caimo. Aca. Ti arĩa marakua Caimo. Aca. No rore thĩinĩ wa story ya kĩndũ gĩtagwo mũtabarĩre nginya wa kĩndũ gĩtagwo program. Na to program rũgano rwaku. Yes. Rũgano rwambagĩrĩria na gũciarwo. Nĩ tiguo? Rũciarwo. Kandĩkwo hau. Agoka kanitha. Akandĩkwo. Nĩũrathoma kanitha nĩwekire atĩa? Wabatithirio. Nĩ kũrĩ andũ rĩu mekĩraga kũrua. Na ndirona thikũ ici ta kwĩna bata mũno. Ona mũngĩgĩtinda mũgĩtwĩra rĩ, nĩ mũthiu mũndũ ũcio. Yes. Na githĩ tiguo? Gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Ona angĩkorwo Ona angĩkorwo ndekire ndatanirwo. Ndekirwo ũguo kana ndekirwo ũguo rĩ. Hatirĩ ũndũ tũngĩka. Niĩ hakwa mũgati mũtiganatire mũkĩandĩka. I'm gone, I'm kaput, I'm kapich. Gũtirĩ thoni ona ĩmwe ingĩoneka. Irĩkũ? Gũtirĩ. Irĩkũ? Tiguo? Kuma hau akandĩkwo gĩthomo. Gĩaku. Yes. He gĩthomo kĩandĩkagwo hau. Gĩakĩandĩkwo. Aingĩrire thukuru mũna. Akĩingĩra thukuru mũna wa secondary. Kuma hau nĩ family. Family. Nĩ ahikanirie. Rĩrĩa wakĩhikanirie. Ĩgekĩrwo hau. Na makĩrathimwo na ciana bla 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 bla. Ehe. Kuma hau rĩ. Ĩkoragwo ĩngĩ. Kuma hau nĩ ndwari. Kĩrĩa gĩa kũruta thĩ ĩno. Tiguo. Mũtigairĩ aracemanirie na gĩkuũ gĩake. Yes. Arĩa mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya kana thutha wa ndwari ya ihinda inini. Hau hatikandĩkwo nĩwe ũrarĩ mwene Arumasi na redio. No ithe tongĩ request nĩ ũndũ wa kĩrumi. Ũtingĩandĩka. Wathire tũkĩandĩka kĩ? Kĩrĩ mũthiu. Na gũtirĩ hingo ngacoka gũcirora. Aca. Aca. Nĩkĩo ndakwĩra ũmenye gĩkuũ kĩ hinya. Atĩ ona tũngĩgwĩkĩra mitha yũkwo nĩ bishofu ũrĩa mũnene wa kanitha wa Orthodox. Etagwo atĩ ũrĩa wa mũrĩmo. Makarios. Makarios. Oke agũthike. Yes. No rĩ hingo agoka gũcokia ngatho. Aca. Twakumbĩka nau nĩ wathi. Ona ũngĩtinda ũgĩtwĩra hau atĩ anga atĩ anga ũrenda kaburi gaku. Atĩ gagakorwo ge ga kĩmbaĩ kĩ. Na gakorogerwo wega na ndikanaikĩrio tĩri. Ndakaigĩrĩrwo ihiga. Ndũkanaikĩrio tĩri. Kaingĩ o gatĩri kanini. No thĩinĩ gekĩrwo nginya tairo. Thĩinĩ gakorwo na tairo kaburi gaku. Nĩgetha ciana ciakwa igokaga kũndora. Ũtangĩreka ciana icio irĩo indo icio irĩo nĩ ciana cia ndigwa mũthuri ũyũ. Tairo nĩ cia gwĩka atĩa ndũtigane nacio. We ũthikwo we reke tĩri ũke reke ũhoboke. Ũthiĩ ũhobokete ũhobokete. Ũngĩgaikaikara rĩ. Haigĩrĩrwo irigũ. Irigũ rĩteithie nawe. Atũire gũkũ thĩ ũtekũreka andũ Ũcio nĩ mwĩrĩ. Gũtikandĩkwo manyũmba. Aca. Kana makari. Aca. Gũtikandĩkwo ũrarĩ na marori maigana. In fact ona kaingĩ na kaingĩ ona gũtiandĩkagwo atĩ atĩ nĩ ũrarĩ nja wa bũrũri. Aca. Atĩ atĩ ũthiĩte thĩ anga cigana ta iria ithiĩtwo nĩ Kĩbico. Aca. Nĩ wona ona QB. Ũcio etagwo QB. Mũrata ũrĩa Kĩbico. Athiĩte thĩ 150 anga kĩ. Thĩinĩ wa Rĩu ona ngwĩciria nĩ akinyĩte 160. Nĩ ena hatikandĩkwo Kĩbico. Aca. Horera ĩkĩra mburĩki rĩu. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ. Wanyita. Na andũ macoka makaiga rĩu makua na mũthuri ũcio rĩ. Na mũthuri ũrĩa iguĩte. Nĩ aragerangĩtie we nĩ arethangĩte. Nĩ arethangĩire andũ ake tũindo. Ũkĩnina mĩaka 2 mĩaka 3 rĩ. Life continues. Gũtirĩ mũndũ ũririkanaga ũhoro waku rĩngĩ. Nobody. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũraririkana ndeto ciaku anymore. Ona ciana icio ciaku ikiraga rĩu ikambĩrĩria rĩu kũ live normally. No, it is very very obvious by the way. Ikirivaga maybe for the mostly 6 months. Ona andũ agĩthiĩ mũno akorwo nĩ maranyua. Andũ a njai matingĩkiribu 6 months. Ciana ciaku okorwo nĩ inyuaga. Cingĩkũkiribu 6 months. Marĩnyua rĩ. Na nĩ andũ maheagwo. Na mũthenya wa mathiko makĩrĩkia mathiko maroria tũracemania kũ. Marĩnyua thaa ciga marĩnyua wa 4. So anything that you have. Yes. You are just a custodian. We wĩ mũramati wa kĩu ũhetwo. Wanyita. Yes. Na nĩkĩo ndakwĩrire na ndingĩkwĩra no ngũkũririkania haha. Ona nĩ ndĩragũcokeria mũthenya ũngĩ. Gũtirĩ hingo Ngai agakũhe kĩndũ. Ngai akũhe atĩ nĩ Ngai wakũhe gĩkũgune wĩ wika. Aca, that cannot be a blessing. Yes. Atĩ akũhe kĩndũ atĩ gĩkũgune we wĩ wika ũguo. That is not a blessing. Yes. Ngai ndangĩkũhe kĩndũ gĩkũgune atĩ we wĩ wika. Hakuna. It is either kĩndũ kĩu Ngai akũhe okorwo nĩ mũgũnda kwĩna mũruti wa wĩra wĩ kũu. Gĩtiguo. Yes. Na kwĩna ngũkũ no korwo no ũgacirĩa rĩ. Iragunĩkĩra kũ? O mũgũnda ũcio. Mũgũnda ũcio. Rĩngĩ kwĩna tũbũri. Kwĩna mĩtĩ ũigĩte kũu kwĩna kwĩna irio. Kwĩna mboco nĩ ũhandĩte mboco ũtekũrĩa wĩ wika. Gĩtiguo atĩ wena ciana ciaku. Yes. Kwĩ mbembe ũtekũrĩa wĩ wika. Wena ciana ciaku. Ona ũngĩtuĩka nĩ wendia ciringi ĩyo waruta hau no ĩrĩthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ tondũ wĩ mũramati. Na nĩkĩo taigua mũndũ akiuga na rĩu rĩ akĩandĩka wiru ta iria tũthomithagio haha. Nĩ wakiri. Aiga thĩinĩ wa ngĩgaya indo ciakwa Ĩka 4 iria ciĩ kũrĩa ndaraca. Icio ngakũnjĩrwo. Thiĩ nacio. Thiĩ nacio. Mũgũnda ũcio ndawonire na thĩna mũno. Ũcio mũgũnda ndawonire na thĩna Hakuhĩ mũno. ndahwo nĩ ũndũ waguo, koguo ũcio gũtirĩ mũndũ ũgũtigĩra. Ũcio ndiratigĩra mũno, niĩ ngathiĩ naguo. Nĩ ngakũnjĩrwo. Kenera ngeneia cia man.